Ũngĩ ararĩha 150,000 tondũ ndarĩnjĩcĩte kĩ tũrathikanĩria wega. Kabogerie ũrĩhe SHA na warĩha ongorwo nĩ mũthuri ũkũrĩnjĩca mũtumia waku na ciana ciaku ciothe iria ciĩ thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. Twanyita wega? No nongorwo ũrĩhaga merĩ kana matatũ mweri no ũrĩrwo mbiru nginya ya 500,000. Nĩ mwanyita wega? Arĩa marekwo dialysis, arĩa marathiĩ gwĩkwo maũndũ ma kemo, mũndũ wĩna mũrimũ wake wathiĩ thibitarĩ nĩ ũkũrĩhĩrwo SHA. Andũ a Makuyu mũkwenda gũikara ta warũmbũko kana ta warũriti? Mũtikahenio nĩ ithuĩ tũroka kũmwĩra ithuĩ ateti mũtikarĩnjĩte SHA, no thĩna woka we nĩwe ũgũthiĩ gwĩka hara ũiguage mwĩrĩ wĩ wĩ mocarĩ na hĩndĩ ĩyo mũteti ũcio ndũkamuona. Nĩtwarĩkanĩra ũguo? Rĩu ndĩroria kĩũria kĩa mũico kũrĩnjĩsta enjoy mũndũ ũmwe. Ũka we, ũka we wĩna papa, ũka hau mũnengere microphone tondũ hau nĩho ndĩrenda kũrĩkia naho. Na andũ aya ngũmetĩte haha itanakũria kĩũria kĩu kĩa mũico gũkũ Makuyu ngwĩciria wa maigua ndũrĩ na community health promoters tondũ no aya atatũ matinoka acio angĩ. Andũ aya nĩ makoretwo mahetwo wĩra nĩ county government na thirikari nene mokage kwanyu mĩciĩ makamũthima cukari, makamũthima pressure, arĩa marenda ndawa nginya cia mĩnyoo makamũrehera. Matiũkaga, matiũkaga. Anga andũ a Makuyu mwĩ gĩcambio. Tũine pambara pambara arata gĩcambanio kĩa ndĩrakĩrwo atĩ ũruga ya mĩnyoo mũramaheire rĩ? Ndawa cia mĩnyoo tũraheanire ira na gũtirĩ hĩndĩ tũtarĩnjĩstaga na gũtirĩ inegene tondũ ũguo nĩguo tũmwĩkĩte. Haya, mũtimoĩ nĩ mũtiakĩmanya nĩ tigio tũkire tondũ rĩmwe andũ aitũ tũreka atĩ tũranegena atĩ thirikari ndĩreka no he andũ maretwo wĩra wa kũru aya no mamũrĩnjĩste na thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ũngĩthiĩ thibitarĩ-inĩ ĩyo no ũthiĩ ũrĩnjĩstwo SHA nĩguo. No aya marĩ atatũ tondũ nĩo maumĩra nĩnjũĩ marĩ aingĩ gũkũ ũguo matirutaga wĩra nĩkĩo mehitha. Nĩ ngũmũhe airtime thaa ici nĩguo andũ aya me gũkũ muona andũ aya no mũrĩnjĩste. Mũtirĩ na gathimũ ga kũrĩnjĩsta? Kĩrĩa mũkoragwo mũtarĩ nĩ bundles tiguo? Ndĩmagũrĩre bundles mamũrĩnjĩste? Mahe mũndũ 1,000 mekĩre bundles aya marĩ atatũ. Tuma kũrĩ mũirĩtu ũrĩa nĩwe ngũragia kĩũria. Matiũkaga? Mokage i? Amwe nĩ mokaga. We uliwaona jana? Wacha usikie. Walikuja? Jana shule mtoto wangu alipewa dawa. Kwao nĩ mararĩ mathukuru ira. Ũcio nĩguo mwana wake nĩ arahirwo ndawa. Atĩ atĩa? Ĩĩ, nĩ mokaga. Mabacilitatwo wega nĩguo mahote gũkinya. Ũrĩa mũirĩtu ũcio nĩwe ndĩngũragia kĩũria gĩakwa. We. Kurejesta SHA ni star 147 hash. Very good. Na thimũ yothe mũnengere 1,000. Niĩ ndĩrenda gũkinya hau. Reke ndĩmũrie atĩrĩrĩ andũ aitũ. Niĩ nĩ njokagia ngatho mũno nĩguo. Nĩ inyuĩ mwandure maitũ wa county kuma 2013 nĩguo. 2017 mũkiuga maitũ ndekaga atĩa? Cenjagio tiguo? 2022 nonga ndarũgamire? Nonga mwanyumire kura? Nonga tũrĩ twamenana na inyuĩ? Niĩ tondũ ndĩmwendete, no mũnyendete? Ah, nyoniai ũguo mũndũ ũnyendete, no mũnyendete? Na niĩ rĩ, ndaugĩte atĩ ndĩhang'ĩre atĩ kana kogĩ rĩ, gaikagia maitho na kabe? Na ngiuga mwana ũmwe ũtaumagara ugaga no nyina wĩka atĩa? Beti ũyũ twaruta wĩra nake wobici gwakwa. Ngĩmeherera, agĩũka na agĩtuĩka maitũ wa kaunti nĩguo. Na niĩ ngĩng'ang'ana mangĩgeria. Ngĩthiĩ ngĩcemania na mũthuri wetagwo Raila. Na mũtikambie gũtheka rĩu haha ndĩ serious. Mona mũgũthekerera nginya mũkarĩkia. Okorwo nĩ gũtheka thekai wega menye nĩ mwathekerera. Na tiguo ndekire. No mũigue ndĩ mũgĩ by the way ndĩrageretie. Ndakinyĩte nginya gatuĩka andũ arĩa mathuragwo deputy president mekirwo interview andũ 10 ndarĩ wa hau. Mona ndageretie? Ah, kairĩtu kanyitĩte ti kogĩ. Na atumia twarĩ o atatũ. Twarĩ na Martha Karua, Ngiru na niĩ. Kũu ti kũgeria? Rĩu ngĩgĩũka gũkũ ngĩmwĩra twambatie mũthee kĩrĩma. Ngĩmũgũrĩra iratũ. Nĩguo ambate wega tondũ we akĩrĩ o mũkũrũ. Tũkĩambata, twakinya harĩa igũrũ tũkĩnyororoka tũkĩgũa thĩ. Na mwarĩ ho. Ũrĩa mũrathekerera? Agĩcora kĩ? Nĩ mwakonire? Karĩ ka raundi kake. Tũtiguo gwathire. Na Ngai agĩtigwo arĩ okay. Na nĩ ngiuga asiyekubali kushindwa. Na ndĩmũrie ndĩ o kana koge. Na inyuĩ nĩmũhĩtũkirie ndĩ kana koge ii. Kuma hau rĩ, nditanominĩtwo nĩ kĩama kĩa Jubilee. Tondũ mbeũ ya Ngai ndĩkaga atĩa? Nĩtiguo tũinaga mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. Mbeũ ya Ngai ndĩhohaga. Mbeũ ya Ngai. Mbeũ ya Ngai. Ngĩcoka mbunge na ngiuga tũtigũthiĩ barabara tondũ hĩndĩ ĩrĩa twekaga campaign rĩ nĩtuokire gũkũ mũno na tũkĩmũkora no na inyuĩ hĩndĩ ĩyo he rwĩmbo mwarokaga kũina tene mwatũinagĩra ma no mũndirikanie twainaga atĩa tũgokĩra tene njokerai wega ũrĩa mwanyinaga tũine wega rĩngĩ tũgokĩra tene tũgathure Ruto ithuĩ tiguo mwekaga na nĩ mwokĩrire biũ biũ koguo thirikari ĩno nĩ ya mũndũ aikĩrie Ruto guoko igũrũ koguo nĩ inyuothe na ndĩmũrie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mwaruga keki rĩ na igũrũrwo metha-inĩ rĩ mũrenda kũmĩrĩa kana kũmĩgũtha iteke mwĩ serious koguo nĩ mũtũhete rũtha niĩ na Betty na wa Maua tũrute wĩra na thirikari nĩguo kĩrĩa kĩragayanio tũmũrehere nĩ mũtũhete rũtha biũ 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 nyoniai na moko ũguo wa kerĩ kura ĩyo ĩngĩ ĩgaikio mwaka ũrĩkũ 2027 rũciũ kwĩna gĩthurano ĩ mwaka ũyũ ũngĩ nĩ nginya 2020 na nĩ inyuĩ mwathuranire mwathurire andũ aigana wa mbere MCA nĩguo oka mũkĩmũragia wĩra ũrĩa arute tondũ rĩu mĩaka ĩrĩ ithe nĩagĩthira na gokage kwendia kanua akamwĩra wĩra ũrĩa arute ũcio ũngĩ arĩ MP nĩwe ũyũ haha tetaheagwo CDF na aramũrutĩra wĩra wega very good hau nĩho mũkarĩka tondũ andũ angĩ moka kũmwĩra moka kũmwĩra mũndũ ũrĩa mũkũrũmĩrĩra tarĩ mũndũ ũcio ũkamũrutĩra wĩra no ũrĩa mũthuraga no mũrutagĩra wĩ niĩ ũmũthĩ ndĩ wa Jubilee aya nĩ a UDA na twĩ haha tũkĩmũrutĩra wĩra hamwe ithuĩ tiguo kwagĩrĩire no ngarĩ kĩama kĩrutaga wĩra wa gatatũ arĩ seneta nĩ tiguo seneta nake nĩ agĩrĩirwo gũka kũmwĩra mbeca tondũ kaunti yanyu nĩ ĩheagwo makĩria ma bilioni 8 o mwaka mwanyita agakĩmũria atĩrĩ tondũ nĩ arehire mbeca ici rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩtwo na ndũkũtarute tondũ agĩrĩirwo gũkorwo arĩ maitho kĩ koguo handũ ha gũka kũmũhe rũgano kwa national government ũrĩa kũrathiĩ no mararũa na ũrĩa ũngĩ agĩrĩirwo kũmwĩra wĩra ũrĩa mũrutĩi ithuĩ ti inyuĩ mwamũthurire ũcio ũngĩ nake nĩ women rep nĩ mũmuonete Betty e sawa Betty ndanoka kwendia kanua na noka siasa oka ndaigua nĩokĩte akarehe matangi nĩamũrehera hama ũmũthĩ nĩtũgũthiĩ twĩbangĩte tũraharakicĩtwo mũno tũcarie tũcarie nginya tũgũre president thimũ na nĩguo twoka makũyũ tũtige mũndũ wothe tũgũtiga mũke e sawa kana ndarĩ sawa kana mũmũmenagĩra tuga njamba tikĩ nĩ ndĩraruta wĩra mwega ũcio ũngĩ nĩ gavana nĩguo rĩrĩa mũrĩ nake na bilioni cigana 8 gũthiĩ na igũrũ nake akamwĩra ũrĩa cigaĩ tondũ mwana ũmwe ti tikĩ mũroraga o harĩa igũrũ iria iragaywo kũrĩa national government mũkariganĩrwo MP ona mũndũ ũrĩa ũheagwo mbeca nini mũno thĩinĩ wa kaunti nĩwe women rep tondũ aheagwo milioni 7 o mwaka constituency MP ena makĩria ma milioni 200 gavana ena bilioni mwanyita koguo mũtige okorwo nĩ mũrarakarĩte na okorwo nĩ mũrakoretwo mwĩ macani makambata cumbĩ ũkambata cukari ũkambata ciothe cigwe tũine atĩa horera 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 Betty amwĩre kamagwere ĩkĩ na gĩkamwe kamagwa gĩkaga atĩa ĩgĩthathayagwo koguo inyuĩ nĩmũkwenda tũthiĩ hana tũmaĩ tũhiũ tũhehui nĩmũkwenda tũthiĩ harĩa he president tũmwĩre acoke gũkũ rĩngĩ nĩ ndarokire ararehe maendeleo gũkũ kwĩna housing kana gũtirĩ Thoko nĩ tũrathondekwo kana itirathondekwo? Nĩ itirathondekwo makoyo nĩguo mũrenda yũke nĩguo i ha nĩguo no mũrenda tũindo tũngĩ nĩ tiguo.